Jehova ni utumite gene muno ni maundu maria we ujikiire ugukuguia ugoce gwambararie utumite ndithe ni gukena unyonereirie njira ya kugera rucini ukanjiguithia mugambo waku Onia onetio otugi waku amungoro yakwa nowe ihokete. All right. Gukuri mitambo-ini ya nikio kiigaga live. Hamarito makwa njĩtagwo Ndirekaga mũkũrinũ. Na ngwĩraga niĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ ndikauma. Kĩremba ndingĩruta. No ndinirio mũco tondũ gĩtingĩohwo magũrũ. Thi channel-inĩ itu wewe murata wakwa nikio kiigaga family. Thi channel-inĩ itu ya nikio kiigaga TV ushie uraiki utwandikire thamaji utwire na nikio kiigaga ni rathie wega ucoke o hau uraiki no uhinye gakengere kau ka notification bell nigetha kindu giothe turikiraga we ni uri koragwo we wa mbere kwamukira. Goko mitambo-ini ya nikio kiigaga namba itu ya thimu, namba ya thimu ya mitambo ya nikio kiigaga in case of anything, in case no korwo we no ndu urenda gutwira kana gutwariria kana urenda gukoikarira metha eno nigetha uketwaranirie na mwiroreri witu ni 0723 023 684. Na by the way rwimbo ru ndaina ni rwa Ndirekaga. Ungithi channel-ini ya Kamburi Songs ni ugukora nyimbo cia Kamburi na muni promote athuri na atumia na anake na iretu. Rwimbo ruru na skiza ya ruo no ngenda rwimbo ruru rirage matũ-inĩ maku uthiaga kwa message ukandika ritwa skiza ugacoka uga space ugacoka ukandika code iyo ya rwimbo ruru ni 7249579 ugatuma kwi 811 o muthenya ngurihagira ageni a mithemba mingi guku mitambo-ini ya nikio kiigaga na ngwiraga guku wira witu ni kugathiriria Ngai tu peke yake tukauga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na Ngai mumandu no utumaga twarahuke o rucini ngwiraga he mandu kamaugaga ati atumaga nyone kahinda ga kumeria mata rita riu rimwe ria kumeria mata riu utamenyaga ukimeria no riguite ukwe no Ngai ni atumaga uture muoyo. Umuthi ndina mugeni wa magegania muno mugeni mwanake mugeni metagwo Ngerawani na Gikuyu murata wakwa ni arahurire thimu aranjira no endo oke twarie ciugo 2-3 ni undu wa maundu maria makoretwo makimugitira hinya areciria hihi no gukorwo kwina anake angi take makoretwo makigerera mathina ta mau akihurira thimu turaniria nake na ndamura no oke nigetha twaranirie nake na reke akwire we mwenyewe maundu maria makoretwo makimugia tondu ni maundu maritu ni maundu mena kihingi cha muthuri wigue mucie. Asante. Maundu mothe ni ma Ngai gathuri naguo utiri maundu mekikaga hatari gitumi na Ngai ugichiarwo ni amenyire ugie guku thi naguo na guku thi nikuo gwaikurukirio chaitani na riria gaikurukirio nginya aria me iguru ni maugire na kai andu acio ni mona mwaki naguo. So ndirenda ugeithie mwiroreri witu umwire maritwa maku wamwira maritwa maku ri nuona nie ni nikukuonia hau hangira tugwika. Okay, good. Mwiroreri wa nikio kiigaga ndakugeithio haria hothe uri. Yes. Amaritwa makwa ni Kelvin Kiguru oria gugibatithio ni Solomon atimia ni u anyumite mwena oria wa Nyahururu Njororoko Njororoko ri haya we wa Njororoko ndi wa Njororoko he muthuri murata wakwa rokite ha murwaru arathugumira mibira no wana kuetagwo Faulu onake no wa Njororoko ni weka wega muno Kevin Kiguru ni tondu woka naguo ni tondu woka ri no nyere tuthie direct to the point ni tondu wa maundu maria makoretwo magikugitira hinya na hari undu ngukwira umuthi no na roho wothe umburagwo naguo ni uraga
no roho othe uturaga mundu akiriria ati ni araconoka kuumbura uturagwo muriaga nginya riria agathie irima uguo no nyambe njuge ni thengio na go congratulate ni undu wa gwitikira guka mitambo-ini kwariria andu nigetha andu aria makoretwo makigera mathina ta maria wina mo ri mamenye ona no moke ha nigetha meyarie nigetha maroho macio mamaume ati niki murorania na mwiri niki murorania na ciega cia ikoretwo ngigerera kahinda karitu muno ga gwika masturbation tuthikahora masturbation ni ki ni gwikenia kimwiri au gwikenia kimwiri atia ukaruta nguo ukehingira niguo watigwo wi free ugacoka ni ugukinyaga sturu kana ndwega kwaria o kahora nigetha mundu uria hihi wikaga maundu ta mau ri amenye riu ni moka kwa ni kuhandu hariku ati ni gwikenia kimwiri ati riu Kevin riu jikarite de ikoguo ekiria uria mundu ingi ukahuthira maguta niguo undu ucio tike wa kuma ukaigua yani itawaiganira kimwiri maguta blue body mau makiria solid kana Aremis kana Vaseline na riu thini wa maguta macio ni mariku uiguaga ni maratuma undu ucio ugomane wega yani hatire bora ni maguta na riu ngurie ri mundu ugitwo Kevin woye gutiri undu utari tha no ndui wambiririe ri ndambiririe last year kuma after ndarikia kiria yani ndaikira college oku ni uthiete college ndiraikirite no riu ni undu wa yani kothi iria ndeka atio ni ndendaga wekaga kothi iriku riu ndarikiriirio njike ya thitima na ni uhoro wa thitima ndienda wendaga ki ya plant operator matika maya ma fara ogu na riu ni uretha plant operator kothi iyo ni uramesharia ni ndamiethete kuria Kilimambogo Institute riu ni undu wa bia gukiaga arafu ucio akindihagira kuria ya thitima akiuga ndangindihire na riu iyo wendaga ni mbeca ni cigana ngirigana ria 18 itari na driving license riu ihamwe nigetha urikie niguo ndiki ihinda rigana atia thia mieri 3 ni uguthie thini wa ritwa ria Jesu amen wona andu aya ni aratakwa muno niguo na ni megukurihira nawe megukurihira na condition niguo ya uria tugutiganirira handu hariku riu ri tucoke haria tuma uikaraga wi wiki yani ku riu ndirari no riu uikaraga ku Aisi ndirakorirwo ndeto haha Juja ni mutumia iho yani ndamwerezera ri aranjira he kwa brother yake ingithie nyambe njikare riu ndathire iyo Saturday niguo ndathire ukumia Sunday ri angi ndiratuire guku street ni stage ni na riu ngurie ri kiundu giki ri ya gwika masturbation ri uguo mbere yo ndwagikaga watemirwo ri kana waruire ri kwali 2015 uyo watene 2015 na thuri angi magitemirwo o maite bona ku ukirio watene onawe na riu wauma ri watuika mwanake ri kiundu kiu ni wari nakio aca kiu ndiari nakio na kiumire ku tondu ucio ni roho muru wa ngoma kiambiriirie after riu nona ni ndarikia riu high school alafu uria ndirenda njike kothi tio ni ndireka ati riu nona ma stress maki nikiriria riu acha tukambe kwigwatia hau ni wakorwo na girlfriend umwire tu no hindi alafu ndamba ndaikira college okay sorry ni ndiragutwara muno na anga ni ndiraria muno tondu kaundu gaka ni kandukaniro nanie tondu ndigukio uguo niguo roka kuga aciari aku ni akurino asa my mom no mom tu yani timo kurino kwanyu muri igana witu tuciaritwo turi atatu no mukuru kana riu sister yako uri wi mbere yako alafu riu kahi ke class 8
we kireba wohire ri kireba ndohire ndi form 2019 ndi form 3 niguo thire ufo na kuringana nawe ri masturbation ni godly asati godly ithe ndukuona ni undu tari mwega niguo tondu ona Ngai ndangigikena na ungikorwo wikite masturbation maita ta maigana muhuri wa mbeu ungikorwo ucicharikite maita ta maigana maita kindu milioni 2 maiki oye nduri na mutumia asa nduhikanetie na riu mbegu ici ciothe ciorira thi buri ri na githe ndukuona no wahurunja mbegu ciaku niguo ungigoka uhikanie ukore mbegu ciaku iria watiriti na hinya ri ungiburemu atiri mundu ungiburemu tondu no waitangire riu ri ni tucoke haria ni wehingira nyumba riu riu kiundu kiu ni gioka riu ni guka giukaga ni guka giukaga ukaigua riu hatiri undu ungi riu hatiri undu ungi utangietie minja riu kaigua riu tandaiganira na riu ngurie ri ui mwathani wa Israeli Ngai ni iguanagira tha riu turi ona na haria thiini riu uthiaga ukaruta nguo ciothe ndigukiruta nguo yani kiria ngitigonaga vest tu ugacoka ugekama ukemota wega kiga gia thiri maguta ugacoka riu ukanjia gugibira ugambi gwika uguo ugabira na riu ngurie ri mbegu ici ri ni gucithikirio cithikagiriria ni umenyaga ni guka ciroka kana riu ndi gukeigua yani riu ni ciambia gwika ati gakeigua riu wega ugakena ugambaga atia ni hari undu ugambaga uri ruracharika mbegu icio Ako keigua kaundu no ri ndukugamba ikugamba no ti muno oye no riu after riu bado yani ndaikira kuria he muiritu twambire tukimenyana no na after heartbreak iyo ngeigua ndamenera iritu hau biu riu undu mwega ni undu uyu na riu ngurie ri urajire kuumbura ri ndirambiriirie like wiki igire thiru uguo ndonyu ni moi andu aitu riu ni moi uria wikaga na riu mundu ugwitwo uria ri kabrother gaka hau kanini tone karane hana we niwe murwanyi no uria mukuru ri kangi gakora ni wekaga uguo ri nako gathi maundu ni ta macio ri urona hau atia au ti hega na riu ri mbegu ici ri ciaku ri uciitaga thi ni ukoragwo na handu haria uhaririria to wathi gucita kana ani ti gwika ati ni ndarikia ni haria undu ucio wokira mwathani wa Israeli na riu ri ni riria we gukuru shuguri ni ciaku ringi mihango-ini yaku tauni ni igua kiundu kiu ni gioka yani ndi handu hena andu aingi ndigua hena undu no riu riria ndiika muno ingi ngaigua gatoro ni kambia guka yaingirira uguo ngukoma hanini ngaigua kiundu kiu gioka Jehova Ngai ucio ni roho muru gathuri ucio ni roho tari mwega tondu tari we wi mwanake munini na mbegu iria uhurunjite ni nyingi muno na Ngai ombire mundu Ngai ndombire mundu ekage masturbation niguo na roho muru ikaga uguo ni roraga njata kona iria njata ina ni njata ya kirathimo niguo ugoka ukehanda thiini waku na masturbation ri ndurabatara ati utinde ukihoerwo niwe we niwe wikaga uguo hindi ni tari mwega muno ri ria ndari muru muno ri he maundu ndekaga matari mega me mathanjiriria atiriri kunyua njohi kunyua thigara ndurabatara ndawa ni urabatara ndawa na ndawa yacio ri ni gutiga ti gutinda ati ugithia ati kugura ngandu tianga ni urara itunguru ni uratirwo piko wira waku no kurutithia hunjia wira muru wa kuhoerwo ati deliverance roho cio ro kuma
dawa ya gutiga njohi na thigara na masturbation ni gutiga naguo anyita nona miaka ingi 20 iguka Kevin utangitiga uhoro ucio no wirire muno matuko-ini mako ma thutha hindi ria ukurire hindi ria maica maharaganire tondu ici ni ciana urate naguo wathikiriria mbegu itihurunjagwo he muthuri wathire he muthuri werirwo ni Ngai athi oe muka wa muru wa nyina tondu muka wa muru wa nyina ni akuire Ngai akimwira nigetha mbegu ya muru wa nyina ndikore oe muka wa muru wa nyina akome nake hindi ria mari giko-ini kiu ni aiguire wiru akiona hi mbegu ciakwa ciguciarithia muka wa muru wa maitu ikimutura agicomora kiga giake gia thiri na agicarika mbegu icio thi ati o hindi yo ahurirwo itumu ria mugongo agithecwo we na muka wa muru wa nyina magiturikanio magiakatia magikua ni undu wa guita thi kirira ni urathoni ni undu wa guita riu ndirenda wambe unjire atiriri uria itire thi rita rimwe akihurwo itumu ria mugongo na agituma mundu ungi akue utari wa itari we witite makirima meka ngiri ndona maita maku mathe ni megutuma uhurwo migui na imindo na tuhiu twa ngoro ithe ndurona arafu undu ungi tari we mukurino riu we wagirwo no woka haha ri ngakuhe ihinda ukaheana uhoro uria mwega wa Mwathani Jesu ukera andu Ngai nihonokanagia Ngai nihonokanagia na ketani inyu mwikaga masturbation umai thiini wamo inyu anake murire urefini inyu murire umaraya-ini umai thiini wa maundu macio tondu miaka yaku no minini wina miaka igana ici ndina 20 my first born ndona undu ucio ni undu wina ruo muno na ruo baba wanyu eho asa tutire baba mamu wanyu niwe wiho no mama oye riu augaga atia angimenya angiuga atia tariu after mamanya nikio riu yabindire ni nyume na kuu ni gukorererwo wakorereirwo ti ati ni gukorererwo yani ndathire ngicia karugano riu magikinyirwo ni uhoro ucio after goigua makiuga riu kinya my sister ucio mbere yakwa kiuga ati akane uhoro wina ati ni kumacambithia riu nona nie ndenda uria nguteithika ume kiundu-ini kiu tondu ni kumbura andu nona ringi mahinda mangi tutire hakuhi nao muno ringi me busy muno riu ngona hatire mundu ungindeithia nona nie ngikiona wega ni nyume na kuu tondu kinya riu kanitha haria kiria ingithii guteithikira ringi ngona hena hinya riu uthomaga ku guku guku ndire ndirona kanitha ugucoka guthoma gwitu riu nona riu kwambania na ndagika ino uthomagira haria Githurai waingira Githurai ri uthie pio nginya andu hetagwo Mumbi wakinya Mumbi guoko gwaku kurio he gacira kaingirite kanitha uria muthaka ungi uri kanitha wa Holy Ghost Mission kana urie kuria kamburi mathomaga ni ukurehwo kundu ku riu ri ni ngura twambe twaririe mamu wanyu na sister ciaku tumere mathini no go address njitagwo kamburi Danieli gutire mundu twekire gitumaga mahitania na Ngai wake na kabo uyu uroka akeyaria akeyumbura na ona inyui sister cia Kevin ona we ndwagite kaundu wikaga we wiki tutari twamenya karia we utoimburaga ni hari utari uroka haha umbure gutire mundu utari kaundu ekaga ehithite oe guoko na iguru ahenanie na gutira makania no kana ni mutungatiri kana ni bishop kana ni mutumwo kana ni rabi kana ni nabii kana ni muthamaki kana ni kanjura kana ni no gutire mundu utari kaundu gake ekaga karia gatumaga mahitania na Ngai wake na karia ekaga gutire mundu ungi utwetiga we na ngoro yake na cheitani na ngoro gutire we guoko iguru njire utire ona nie mwenyewe no riri akikorwo mwanake toyu ni akoretwo akigiika ni maundu ta macio tondu ucio ni roho muru twari wira wama aciari ake matigirwo ni kumuteaniria gutingituika ati inyu mukumute ithuĩ tumwe aca angikorwo ni aroka ha nigetha eyarie ri ithi tinyu mukiagirwo ni kumwariria muno na kumwira ucio ni roho muru mukanyitanira mukahoya Ngai maroho maria mangikorwo makinyarira
mwana ũyũ maria mangĩũka makanyita mũndũ ũngĩ watuĩtwo ũũ kwanyu Oni nduĩtwo rĩu guka wa yani baba wa cũcũ witũ baba wa cũcũ wanyu na rĩu mwĩna you uncles aca my mom maciarĩtwo kwao marĩ airĩtu atheri na nĩ mũrĩ tata wanyu mwĩ close rĩu ũrĩa twarĩ close nake nĩwe ũcio wandĩhagĩra kĩrĩa kothi ĩyo alafu rĩu ndambi kũmwerethera maũndũ yani marĩa ũrahĩtũkĩra akambia kwaria ũru ndiakorirwo ndamwĩra maya ngĩmwĩra ndĩna tũndũ tũrathumbũra rĩu ndamwĩra ũguo akĩnjũria atĩ kana ndĩramini atĩ ndiraigua wega mũtwe nĩrĩtwo nĩ mũndũ ngĩkinyia ũhoro hau kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo nĩ rĩrĩ tondũ maũndũ mangĩ nĩ matiganagĩrwo wakorwo kĩndũ ta kĩu ĩkaga rĩ noko ũrĩa watuĩtwo nĩ ekaga tũtirauga nĩguo ekaga nĩ gwĩciria tũrecirĩria na nĩ njũĩ mamu wanyu nĩ aratwĩrorera na nĩ ũgũtwĩrorera niĩ no nyende mathĩtu ndakũhoya na njĩra ya gĩtĩo mũndũ ũgĩtwo Kevin etwo na kũu mũciĩ nĩgetha ũndũ warĩrĩrio hau no andũ nĩ mahoyaga manyitanĩte marĩkia kũhoya manyitanĩte na mageta athuri a kanitha kana mageta athuri akũrĩa mamu wanyu umĩte mamu wanyu nĩ mũndũ mũũgĩ nĩ mũtumia mũũgĩ nĩ agwĩta athuri erĩ atatũ no mũrĩanĩraga bũri hau no wathikĩrĩria nĩgetha rĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ rĩ gĩtige gũkuma thutha ta rĩu ngũria rĩ sorry rĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩtigagwo kĩrĩkũ gĩkĩ kĩa masturbation mũndũ nĩ atigaga ũrũigua mũndũ wambĩrĩirie agatiga gakoge gakĩrĩa ga process ta rĩu wĩrĩ garĩ kũ masturbate rũcinĩ nĩ masturbate rĩ aca kuma yani njoke gũkũ ndĩreka atĩ kuma ũke Nairobi kĩũndũ kĩu nĩ gĩtirĩ kĩroka tondũ rĩu nĩwona harĩa rĩngĩ kũrĩa ndĩ yani ti kũndũ kĩrĩa ndũkwĩhitha ũingĩra kĩoro aca ndĩreciria ũguo oye Ngai witũ nĩ egũkũiguĩra tha Kevin ũcio nĩ roho mũũru na roho ũcio twaũtomethiria haha mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga roho ũcio tũrawathĩrĩria iria-inĩ rĩa mwaki rĩu na tene na tene ona mĩndĩ na mĩndĩ tũraũcina na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ na roho wa Ngai ũcoke ũhikanie we nawe hikania rĩu no nginya ũgethe handũ hena kĩrĩa reke ngwĩre ũndũ ũmwe nona ithuĩ tũkĩhikania gũtirĩ wĩra twarutaga na gũtirĩ mũndũ warĩ na nyũmba thiĩ wethe mũirĩtu na hau nona wahikania baba itũ anjĩrire hikanie ngĩe hakiri na rĩrĩa ndahikanie noguo ndagĩire hakiri nona ũngĩhikania ndũngĩgeka marĩngĩ we ũreka manĩkĩ maguta marora nyũmba nĩkĩ maguta marĩa mauma mathire ku Vaseline maguta marora nyũmba nĩ ũndũ wa andũ Kevin na hĩndĩ ĩyo ũmaikĩtie mũhuko tiga gwĩkama kĩga gĩathiri gĩtigũkĩũra hinya mũno arabu nĩ wamenya ngwĩre ũndũ ũmwe ũmenye the more angĩkorwo wĩkamĩte mĩaka ĩrĩ rĩ kĩga gĩaku gĩathiri no nginya gĩgũkorwo kĩũrĩtwo nĩ hinya hinya wa mandachũ atĩ rĩrĩa wathiĩ kũhũthĩra mũtimia waku kĩmwĩrĩ ũkaiguaga nĩ kĩhũthĩte mũno na ũgakoraga atĩ thabarĩ ĩyo ndũramĩthiĩ ihinda iraya no wathikĩrĩria tondũ rĩu rĩ kĩga gĩkĩ rĩ nĩ wagĩthumbũrire mũno nĩ wagĩthumbũrire nĩ ũcenjanagia moko rĩrĩa ũranyonga mankĩ nĩ ũcenjanagia moko gũkũ nĩ kũgandire kana gũkũ nĩ gũkũ complain kuga nĩ wa cheat gũkũ oye Kevin Ngai witũ nĩ egũkũiguĩra nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na ahote gũtiga ũhoro ũcio andũ yani harĩa nginya harakinyĩte rĩu ndĩratete kĩrĩa biũ na maica yona tiga ta rĩu kũrĩa ndaikara nĩguo ndĩ cukuru rĩ ndirarĩ o area icio hostel icio nĩwona no ko ndigũkĩmũgweta na nĩwe wĩ close ndamwĩra niĩ nĩ ndaumire rĩ aranjĩti indo iria ndarĩ nacio ndĩkĩndehere ngaci yakwa na kĩrĩa arĩ na ũhoro nani rĩu hau nĩho harakinyĩ nginya ta rĩu thimũ ndahũrĩirwo nĩ mũndũ yani andũ arĩa mahũrĩire thimũ ti mũndũ njũĩ arĩa rĩu me hakuhĩ nani no anga mũndũ ũmwe ũhũrĩire thimũ
nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ tiga kũmaka hĩndĩ ĩrĩa ũrekaga maũndũ mau ũrekaga masturbation maita maigana per day? Maita matatũ. Au ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ ndĩraconoka icio nĩ choti ithatũ. Oi Kevin, nĩ wĩtĩkĩtie Ngai? Nĩ njĩtĩkĩtie. Nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ nĩ njĩtĩkĩtie na thikũ ithathatũ nĩguo ya mũgwanja akĩhurũka ndũkende gwĩthũkĩria maica maku? Nĩguo. Kevin, ndũgetĩkĩre rĩngĩ gũitanga mbegũ ciaku, usikubali. Ndũgetĩkĩre kũhenio nĩ shaitani. Nĩguo. Tondũ ũngĩtara mbegũ iria waitire cia mbere rĩ, kĩu kĩarĩ kĩhĩ gĩaku kĩrĩa gĩkũrũ. Nĩguo. Wĩitĩte ihĩte inyanya njega, atongoria bũrũri, airĩtu athaka. Kevin, ndũgetĩkĩre rĩngĩ kũhenio nĩ shaitani, usikubali. Kĩũndũ kĩu waigua nĩ gĩoka, tigana nakĩo, etha shughuli ingĩ, tondũ ũmenye ũndũ ũcio nĩ hakiri icio. Nĩwanyita? Ũcoke ũhikanie, hikania gathuri, tondũ korwo no ũhikanie rĩ, ũndũ ũcio ndũngĩgakũnyita. Tondũ ithuĩ gũtirakĩonania korwo wĩna mũtumia rĩ, kĩũndũ kĩu gĩũke rĩ, ithuĩ ti ũkarũgĩrĩra mũtumia ihenya. Ni mbegũ icio ũgacicarĩka harĩa ciagĩrĩire. Tondũ in the right place at the right time. Eragwo tena gĩthũngũ, wĩra andũ wa form 6 weretie 6. Ũgetagwo Kevin Kĩgũrũ, gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga live. Kevin tũtingĩmũthekerera kana tũmũtuĩre. No comment hau uge atĩ mũndũ ũcio atĩ areka maũndũ ma waganu. We no comment ũguo hau mathĩna, na tũtingĩkĩhũra ũhoro ũcio mũhũri atĩ kana tũhake mehia rangi tuge Kevin nĩ areka wega. Aca, na tondũ mwanake ũyũ nĩokĩte haha nĩgetha twaranĩrie nake, ũguo nĩ kuga ndũrĩ wĩra no ũraikara kwene. Ndĩraikara rĩu kwene thagi ici, no ũngĩona tũbeca tũnini nĩ gwĩkomborera nyũmba no wanjie kawĩra gaku. Namba yaku ya thimũ nĩ kĩ? 0741 0741 177 254 254. Cokera 0741 177 254. Hiyo ni namba ya bia. Mũroreri witũ mũndũ ũngĩenda to support Kevin tu nigetha at least stress ici cimweherere agakoragwo busy, ti atĩ ningĩ nawe wagĩkomborerwo nyũmba rĩu uge nĩwona handũ ha kwĩyongagĩra rĩu, ha gwĩkamagĩra rĩu, uge rĩu bũrũri nĩ waheirwo wĩyathi atĩ Kenya ilipata uhuru 1963. Rĩu we nawe wakombora kanyũmba gaku tigana na mĩtugo ĩyo, hikania mũikare na mũtumia hau, wona mbia iga kawĩra ũcoke ngwĩrwo ũndũ ũmwe Kevin, gũkũ thĩ kwaraga riũa, gũkũ ona kũ igũrũ matu-inĩ tene na tene ndũngĩtũra ũtekũhoya Ngai. Wĩhingagĩre nyũmba yaku Ngai akũhe nyũmba, ona kũ ũrarara, ona kũ ũraikara, ũkĩraga thaa kenda cia ũtukũ ũkahoya, ũkarĩrĩra Ngai, ũkamwĩra maroho mothe moru ma ngoma marĩa mangĩkorwo matũmĩtwo nĩ shaitani nĩgetha makanjohanie ndĩ mwanake mũnini, kana marĩa manjĩhĩtĩire ndĩ mwana nĩgetha moke manjohe ndĩ mwanake mũnini, mũtũrĩre wakwa ukaharagana. Ndaregana na Mwathani, ukahoya Ngai, ukamũrĩrĩra, ukamwĩra niĩ ndĩ mwana waku gwĩciarĩra, ukamwĩra Ngai niĩ ndirĩ mwana waku kwĩrerera, ndĩ mwana waku gwĩciarĩra, ndũkareke mũtũrĩre wakwa ũharagane. Kevin, maica ti kũgeria, maica meho, na shaitani nĩ mũũgĩ mũno. Andũ moigaga shaitani nĩ kahote ororororo. Tabio withdraw. Shaitani aheirwo gũkũ thĩ, shaitani nĩ mũruhu, aruire na nyaigĩ na mwaki. Shaitani ti kĩhĩ. Twaragia na Ngai nĩgetha atũhotanĩre gwĩ shaitani. Kevin, rĩu rĩ, ngoro yaku na meciria maku rĩ, ũhoro ũkoniĩ ũndũ ũcio wa masturbation rĩ, na Ngai rĩ, we Ngai na shaitani na masturbation, ona twambe tweherie shaitani, urona atĩa? Urona ta nĩ gũtigwo gũtiga Ngai egũthiĩ na mbere na gũkũrakarĩra kana urona atĩa?
ugutiga mweri umwe ningi ucokerere ugutiga mwaka ucokerere kana ni itutuite riu ni ituatuite gutiga biu kaimana rurimi rwi hinya wa gwathiriria mwene ruo muoyo ona gikuo niguo mandiko moigaga tigana na undu ucio tigana naguo Kevin athuri tigana na undu ucio undu ucio ti mwega ni undu wi thithi ni undu wi magigi na mama eke ngwire undu ucio no uguturie na thina niguo oragani mangitwo no umire kwirwo atiriri he muthuri uthecaga mundu na kahiu haria he mundu oragire mundu haria he mundu oragire ciana haria oragani mangitwo no umire aca niki ukiri muragani we kwanja uragite agikorwo wikite masturbation maita milioni 2 acio akiri andu milioni 2 agu na agu we ukiagiru ni gukorwo wi njera ni undu wa manda oragani mangitwagiru ni gukira urugame methe iguru no gwethwo uragite andu matirona no we ni uwi gitumi ona ithu turi oragani no tutigika masturbation tondu tukiuragite tuthigiriri tuingi tugikinyanga guku rira turathi brother Mbegu ni kindu gia bata ona Mbegu na ungirora Mbegu icio nginya rangi wacio ti muoneki ni kindu kiombitwo wega kindu kina hinya kindu kihiu ukaigua wi guilty muno amenya maundu macio nginya ringi mbere ya andu ukaigua uru biu tondu nona alafu bado masturbation ni irehaga mathina mangi tondu nginya ciana no wage ungika for long alafu nona ungimenyera masturbation nginya ringi hakinya ni ihinda ria kuhikani ndungihota guikarania na mutumia riu ni koi ni kiundu giukaga kina ucaitani muingi tondu riu kiroko he muthuri uhurire thimu eka video ne aronete gakwa kianda kite ati na ni ajirire ni deacon wa AIPC riu ajira ni akoretwo akigerera kaundu kau riu ndona ati uria nguteithika ati ndimuteithiririe onake akuhurire thimu umuthi umuthi ona message ni atumire irio haha no ende guka mitambo-ini gwiciri no ende guka tondu ni tigo kimuhurira tuma haha niguo uyu onake no aragerera maundu ta mau no aragerera maundu mau riu akaigua ni undu moru ni cici no kwandikira haha haro Kevin sikugweta maritwa make nimesikiza story yako na mimi pia niko na hivyo I'm so much addicted to masturbation na mimi ni deacon wa kanisa la tutikugweta kanisa ukipata pastor mzuri wa deliverance uniambie please Ngayero rikana muthuri ucio nake na korona wetikira no oke twaranirie tondu ndwothe mumbure nduri hinya na Ngai ena hinya Kevin Ngai witu arokuririkana niguo uga amen amen Ngai witu arokuninira roho ucio mu amen to nginya uthina na kuu ti ugethe mundu oke akuhoere tamba tu itua ona ugithi kuhoerwo we ni utuite itua ati no Ngai wa ukuhuthira mundu oke akuhoere nigetha
urumirwo ni hinya wake Neguo. Twaitua na ngoro yaku wacha hiyo tabia ndukae guthukia muturira waku shaitani ni ari wiru shaitani igurire nginya mamu wanyu wiru nigetha kwanyu gukaga mbegu nigetha kwanyu gukaga gucokio ciana kana ritwa riaku rikora tondu riria hinya waku ora ona ugithi kuhikania ni ugakora nduri na hinya wa kuhuthira mutumia waku nigetha mugie ciana Neguo. tondu ugithi kuhuthira mutumia waku hau ati iguru ugageta wakinya ha nginya haria handu umage ha nginya nyahururu Wanto ndirakwira Ndiranyita. Wanyita mutumia waku ukamuhuthira wega mugathiga thabari kanene Neguo. gakuma ha nginya nyahururu na mutigathi na ndege kana SGR thii na bathi Neguo. ni ikahora Rĩu angĩgĩkora hinya no wathirire githĩ ndũkuona ningĩ ũrĩ kĩhikagia atumia ũgĩteaga Nĩguo. Ngai arokũiguĩra tha Amen. Arabu nĩweka wega mũno nĩ gũka na wagĩa na mũndũ ũngĩ wĩna mathĩna o mothe na kũu ũkai haha nĩgetha tũcĩe twĩna arata aitũ nĩkĩo kĩigaga family nĩ makoretwo makĩnyitĩrĩra andũ aitũ arĩa makoretwo mena mathĩna hena kairĩtu tũrarĩ nako haha kararĩmbĩtwo nĩ mama wao getagwo Eunice na rĩu ona kararigwo gĩgũthiĩ bũrũri ũrĩkũ rĩu kararigwo gĩgũthiĩ gũikara kũ tondũ nikio kiigaga family ni maranyitirira andu muno na by the way arata itwa diaspora Ngai amurathime Ngai amwike wega muno Margaret me kuria Germany mundu gitwo Edith mwe kuria US America na ngeigi Ngai aromurathima Mr Kinyanjui Ngai aromurathima Ngai aromwika maundu mega andu a Gibson me kuria America God bless you so much ni ingi muno aria maroka gututeithia kindu kiria ngwenda turikanire nawe na tuiguanire nawe ati roho ucio onawe ni ukungengana naguo ungicemania na mundu haria kuringe ngudi ndukumwira ati okay no ukire mundu ni wega kuringana na maandiko no angikuringa ingĩ ithatũ ni gugutheca kahiũ githĩ ndũgũgetha kinga ni gwetha kinga ona rĩu anjia gwetha kinga anjia kurwa na roho uyu reke kinga gĩaku gĩikare hau kĩhoreire tiga gũkĩdisturb ihinda rĩakĩo rĩtarĩ rĩrakinya ũcoke to masturbation aca ona ũtharia te wakora kahiki handũ ni ukahuthirire kimwiri wakora andu matari arika riaku ndu no kiruto masturbation ni ningi utwarwo prostitution ni which is very bad reke kiga gya kwikare hau ye special neguo andu mona mukurino munini mwanake munini o magakwiriragiria no tu orameririria nigetha ihinda riaku riakinya ria kiga gyaku ria kuruta wira nakio gitigaga guconora neguo ni ugakira ndia guconorire na riu nani menya ujonore ire tiguo ni murekanire ukire tuturite nawe ni ndigiri yoririe baramu atia yoririe baramu uri wona njikite oguo ringi riu reke kiga kihorere oro oguo nigetha ihinda riaku riria rigakinya wahikania Ngai akuhe mutumia na akuhe mahi mathaka na tuiritu tuthaka hindi iria wathii gwika giko kiu ukariria kigo giaku ukariria kiga giaku ugakiuria atiriri uri wona njikite oguo ringi neguo ndukareke ugaconoka gutire kindu kiuru mundu gwitwo Kevin ta mundu rumerire mena mutumia wake athiete kuhuthira mutumia wake kiga kiu gikahorokera mundu ni aconokaga muno mundu rume ni gatagata wa maguru neguo no thikiriria mundu rume tinderu kana mbia ona ungikorwo wi mutongu na thene yothe korwo yaku na kiga gyaku gya thiri ikara gicunjumite uguo na heho mwiri tutingi gutambura no onake mundu kina giko gikuaga makara no kiga gyakio gikaraga kiiguite tondu gitire kia mucono tondu nake ndakinyaririre neguo ndakinyaririre ndatindire agikigia no thikiriria tondu ndeciria miaka iri gukorwo ugika masturbation ri kiga gyaku no nginya gikorwo ki very weak na no wega ukihe time gicokererie giikirie nigetha riria ugakinyira ni kuhikania ri ugacoka hau wira hinya mweru neguo no thikiriria ndathikiriria
mwiri ni hekaru ya Ngai neguo niguo mandiko ma Ngai maugaga kiga giki giaku ni kindu special ni kindu gitairu ni gukorwo gigitangatangwo kana gukigiagia reke kirutage wira uria wagirire kanua ni gakuriirio maguru ni maguthie maitho ni makuona no athikiriria na kio kiga giki ni kiri uria gietirwo guku thino na ti ati tondu gietirwo gikage maundu ta macio ma masturbation kana kuhuraga umaraya ni Ngai aguteithie akuige wega uhikanie ugie twana twaku riu ri taheana namba yaku ringi 0741 177 254 adora mangenda guteithiriria Paul no tumurute kwene no tumurute kwene uria Kevin ndari kana Paul ucio wakwa nyonya ururu Kevin no tumurute kwene tumukomborere kanyumba at least nigukorwo ndi party ya undu ucio ona ikikire muno gwika maundu manene gugurire gakondoro ri githi gitireiga nikireiga githi kita kiu gitire na itina niguo tamba tutaririe thimu ire uga kinya kire itina ni kuga atia imaanisha atia tamba miuge kinya kire itina nikio kiigaga kinya kire itina nikio kiigaga uguo ni kuga atia aundu konekete kena aundu kangi koroke na solution no gateithagiriria uguo ni kuga atiriri kinya giaku gitire na itina tondu riri ureka masturbation gitire na itina riri ureka kunyonga manki kinya kiu gitire na itina no ri watiga utuike mwanake mwega uhikanie kinya giaku ni kiagia na itina neguo nikio tuga kinya kiritina nikio gikaga atia na ni ngwenda uconore thu ciaku na shaitani maikare makimenyaga ati kinya giaku ni kiagire na itina riu maica maku ni magarurukire no coke uhunjie mwathani Jesu reke andu aria maronaga mukurinu wika masturbation tondu Ngai ecenjagia maundu akamathambia andu makonaga mundu mweru mone ru Kevin ni mweru mone Kevin ni muhonoku Kevin ni urahunjia mwathani riu nginya ungithi na bara ugathi okiumburaga anaki arikane kukameraga muhonoke masturbation ni ithukagia muturira wa mundu umara wajie gukiri na kanua gaku wajie kwaria uhoro wa mwathani Jesu nigetha maundu maya makume tondu riria worano na Ngai maroho moru nimo magukoraga no ri nduraria uhoro wa Ngai muno ni kuma maumaga tondu kuma tiri na nafathi Ngai akorathime gathuri amen na Ngai ni agukuhe nginya maundu maigi ma gwika egukuhe irio cia ari kuheaga irio cia kuria nguo cia magarurira iratu iremba nyingi akuhe gwaku akuhe mutumia na ciana na roho uyu uriganire riu na tene na twauthika tene na tene tore mundu akuaga agathikwa akariganira thini wari tore Jesu ni tondu ni kuri Ngai Kevin Ngai e muoyo ucio ndi roho muru wa ngoma roho cio wiha koni mundu ama boxer by professional ni ngiuga ndigona guoringine ndi uhure jab na right ugu hapa kati ni uguithie thi nigetha ndukana kugie ringi tondu roho ria wi thini waku ri na ithu tutikwathiriria auma thini waku thi kwi mundu ungi twawathiriria iria-ini ria mwaki uthire riu na tene amen na inyuĩ mureka maundu macio we ureonga niki we niki kiratuma wikame we urekama niki kwa nini unajikamua wewe una fiatua hizo mbegu zinaruka kama risasi na ndio siokaga sioka list chomokaga muno nyer niki kiratuma mwikame kwaria iroama mureka niki ndamenya uria Ngai amurathimite na ciiga njega cina hinya na nĩ irio uria ciaginu gukorwo cikiruta we umuthi we wikaga maundu macio agoro we mwana kena ni uranjigua tiga gucoka gwika masturbation tiga gucoka gwika ureka maniki ta imagine uria ugambaga ndiro raita mbegu icio ti riu ni uria wiguire wega ugambaga uguo niki we niki kingituma ugambe uguo wakinya nyumba umuthi uthi urute kiga kiu giaku ukinyite uguo ukiaririe ukira kuma umuthi ni menyete ni roho muru ukunyarithaga we tumite nawe kunene kiga giakwa tumite nawe kundu kunene muno tumire nawe ndaini ya maitu na turehanite nawe no ni kore tukinjonorithia muno riu nani rita riri kwenda twanjie thabari ingi ndugacoke kwenda gwika maundu mau we na kiga giaku mwaranirie talk to each other aranirie muciaritwo hamwe na kiga kiu giaku tiga gukigia
tiga guitaga mbegu ciaku thi wacha kumwaga mbegu zako chini muhuru wa mbegu ni umagarire imwe ahurire nyanjara-ini imwe tiri-ini uria munoru imwe meigua-ini we uhuraga ku hikania kwina maundu maingi muno nginya yoigwa kwina anake maranyita anake kaiguaga ni boyfriend na boyfriend wimenyerere muno anake acio ni marahuthira andu na guku thutha kaigua mwaki muno especially na ria mbere andu ni marakaya muno ti kwega ni kuru Kevin Shaitani ni ehitite wimenyerere muno tondu ru kuri andu marona haha makona karia na ni guturenia andu maratureinwo ni kuri anake megukura wiki black beauty kiega gikireka masturbation ri to giuke mwena uyu Shaitani ni muru muno oheragio ndu akarehe uyu na maundu macio turamakemea haha Kevin na inyuĩ mureka masturbation mutige inyuĩ ma homosexuals na ma lesbians turariri haria hindi turera na atiriri we ati ona thenge ndihingitithanagia na niyo njaganu muno marima mau nugo Bishop Kuri aranjirire ni tutigai gwika maundu maya Ngai ti mukenu na nikio murona bururi uyu ni kuri andu maranyaririka ona bururi itu ithuothe ni turanyaririka tondu rira mwanake toya akoretwo akigumirwo ni maundu mau ri no ngaigua kieha tondu na ndi na ciana cia ihi na no athia cemanie na anake taya cukuru undu ucio awamukire ni tuteithaniei aciari ndamuthaitha twaririe ciana citu na tucihoere guko ni mitambo ni nikio kiigaga live arafu kaundu kangi nikio kiigaga family tuteithiririe mitambo itu ina imi twina tumathina twiri tutatu na ni turamuhoya twina indo turabatara gukorwo tukienda kugura indo ta kamera korwo ina kindu giaku gukorwo kuri uri itho wi bururi wa Kenya kana wi bururi wa nanja tuteithie kugura tuindo tutu nigetha tuhote kurehe maundu maingi na kumukinyiria namba itu ya thimu ya bia ni 0723 023 684 Kevin taugira andu ayo horo mwiroreri haria hothe uri ndacokia ngatho ni gukorwo nginyite station ino ya nikio kiigaga ani ndakena ni gukorwo ngiiturira maundu maria mothe ngoretwo ngigerera na riu ni njitikitie Ngai ni akunjikira undu amen Ngai wa muoyo amurathime amen Kevin Ngai ni eguguteithia na Ngai agiguteithagia nawe wambe wo ikinya ndugikora mai makirio nawe wanjie kumaria uge Ngai ni akandeithia kumatiga ukumaria makurage Ngai ari ogiteini no thikiriria ndathikiriria Ngai ni egugwika maundu mega umwihoke na wanjie kwaria ciugo ciake nawe uhonoke na manaroho wa Ngai ukurwo no ribaribuo ati ona ungikora mundu ureka masturbation hau ndungiona ucio tari undu ungikora andu maratharia haha ndungitahwo ni maundu macio ndungikora andu maranyonjohia tondu uratireira ugi atire Kenya uri a muico utue itua ria ngoro ukorwo na matua ma ngoro ungikorwo wina matua ma ngoro ona Ngai ni eguguteithia no Ngai ndangiguteithia no nduri na matua ma ngoro Ngai akurathime gathuri amen ni weka wega muno ndacokia ngatho Ngai aromurathima muno erori a mitambo ya nikio kiigaga na no njokerie ngatho nginya oi aitu a nikio kiigaga aria matuaga na cameras ciao aria matu supportaga na njira nene matongoretio ni mundu gwitwo Sami matongoretio ni mundu gwitwo Sami Wanyoike nikimona kirata giakwa muno gitiendaga kuona handu mitambo ya nikio kiigaga irathie thi niwe uhuragira thimu akanjuria niki gutari njuke Ngai arokurathima muno Sami onawe Ngai arokurathima muno na ni uranegena muno rira ndirakugathithia ha mitambo-ini Wanyoike Ngai akurathime Wanyoike wa mugure Ngai akurathime gathuri uguthie kunene muno no ndikane ndakurathimire muno ngikwira ni uguthie hanene na Wanyoike ndugeke masturbation ndukarutithie kiega wira muritu tiugerage njira ndaihu ati ukienda guthie America uroya bathi kana maithikiri ugakinya ri yera gacira kauthuthia aria kiwanja kia ndege wende yothi America Wanyoike wa mugure ni murata wakwa muno ni kimwana nyendete muno na ni kiugi na ni gikoretwo gikinyitira mitambo ya nikio kiigaga muno ona we Wanyoike Ngai akurathime Ngai agwike maundu mega watu guciarage mahatha irathimo ciaku cikurire tambura na eroreri aitu onao mani tuthiete wega by the way ni murerorera
Nĩ mũrona na tuthiĩte wega. Nikĩo kĩigaga family. Tuthiĩte wega. Arabu mani mũratũ support. Andũ a America, andũ a Germany, Australia, thimũ cianyu tũraciamũkĩra o mũthenya. Ageni iria twamũrehera haha makorwo mena mathĩna mũroka mũkarũgama nao. Ngai aromũrathima mũno. Tũrathi wega mũno. Kĩndũ kĩrĩa ngũmũhoya na ndĩkwĩnyihia tu ndĩrenyihia matu mane tugerie gũshare nyamũ ici. Wona watũmĩrwo karinki kau share share mũrata waku, nake mũrata waku mwĩre share, arabu tũga-subscribe, tũgacoka tũkahihinya ka notification bell nĩgetha kĩndũ gĩothe gĩoka kĩgeni ũgakorwo wĩ wa mbere na ũkaraiki, ũgacoka ũgatwandĩkĩra thamaji atĩrĩrĩ, Ngai niĩ kuma ũmũthĩ ona ndatega masturbation kũringana na mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũrĩa yatwĩra. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega. Namba itũ ya thimũ nĩ 0723 023 654. God bless you so much. Asanteni.